Ginyo muthia matire monekana. Matire monekana. Riu ri Masika Kenia ore ire itura ririku. Masika Kenia ri. Arehetwo Nairobi haria itamenyaga ni ha arute wira wa nyomba. Gicoka ngeigua o hau ni ahenio ni mwanake na ni athie kuhenio kuria gwa kuhikio. Ogu aumire kwa mundu ucio arutaga wira ri. Ndacokire ringi na ndarionekana kuma hindi iyo. Okay. Na akehika mundu ura wamuhenirie ta gwate acio muheni. Ucio tutimoi. Ari muge kuyo kana mundu. On aga dimenyaga wega ntari mu kabira. All right. Leo mutumia ogwetwo Masika Kenia. We warehetwo guku Nairobi kuma kuria Karatina. Kitetiku moimite. Ndio maikaraga ko. Twaikaraga handu hetagwo gia Kanja. No ni kiria kundu gwitwo Nyeri. Aya, moimite Nyeri mundu gwitwo Masika Kenia, ukiria guku Nairobi ati urute wira, mugicemania na mundu ugithio ukihika. Masika Kenia we niwe turetha. Your brother haha na agitumitwo ni family yao yothe. Nake Wanjiru orire 1995 orire ku. Orire Mombasa. Okay. Uyu orire Nairobi uyu Mombasa. Uyu nake athiete wira kana. Uyu nake ahenirio no muiretu muratawe. Moke methe wira Mombasa. Na after 1 year ni acokire. Itwira ni ona wira wa mukawa. Na tugiikara 1 week nake. Agicoka wira. Rithona riu. Ginyo muthi udari acoka. Murugo to Jane Wanjiru we waimete okuria Nyeri nawe. Your brother ha Peter Maina Ngasha. Ngasha ni baba wanyu. No baba. We inywe mwe airetu a Ngasha. Jane Wanjiru na Mary Gakenia. Masika Kenia, sorry. Yes. Riu we Wanjiru wathire Mombasa. Aikoni uratuigua twarithie. Tamayete. Wanjiru nie mwetaga boy. Kukiringana na hindi iyo to ndakiri o munini ni nie ndiramwetha mwena Gakenia. Ni tuturite na kigiriko kinene muno. Twina Wairimu ciana cianyu tuturite tumwethaga na nginya umuthi uyu nitwona kamweke ga kumwetha nenda-ini. Tafadhali hagikorwo haria muri ni muratuigua cokai na mucii kana mu communicate na kameme ni mukumenya ni muguteithika uria tunginyitana. Santi. All right. Ucio on behalf of the family mundu gwitwo Peter Maina Ngasha ni ata sister ciake. Riu ri mundu gwitwo ntagwa mwita Johnny. Yes. We acio ni umoi. Nie ke njuge ndimoi na kumaigua tondu ndiakire muciare. We wa uciarwo ri? Ndaciarirwo mwaka ucio wa 1995. Yes. All right. Acio ni tata anyu. Na riu mere macoke mucii mere riu we ni wanenehire riu. Okay, tata. We wao. Nie de wa sister. We wa Wairimu kana we wao? We wa Wairimu. Ukimere riu nie de mwana wa Wairimu na riu utamere. Nie de mwana wa Wairimu murio wake wa mbere. Na nini ndoire ikinya riri ria kumwetha tuki-include family yothe na twina kigiriko muno tondu tae Wanjiru ni thutha ni watigire mwana waku Rose Wanjiru uria tukireretwo nake ni cucu na no twende makiria muno mucoke mucii mwina Gakenia na ni tugukorwo wa gukena muno na tucokwo ni thayo ngoro-ini citu na Ngai amwike wega haria muri inyuothe na ni hinya wa Ngai na ni ndiramenya ni mukuonekana ni tugucemania. All right, ucio ni mwari muri wa Wairimu riu ri agikorwo ni uratuigua Jane Wanjiru Ngasha we kuria Mombasa. Please riu aikohe andu mamwe mere riu ni marethwo ni andu ao mere nake Masika Kenia ura wori 1985 nake agicoka riu 40 years kuma 1985. Yeah. 30 years. Kuma 1995. Riu ri Ngai amurathime. Asante sana. Mweke wega na riu wira ni tukuruta. Umutikagie na wasiwasi. Thank you muno.
na Ngai onawe agũtongorie. Thank you. Twĩ hamwe mũno. Rĩu ndĩra rĩu aciange mume nĩguo aciange maingĩre. Okay. Asante sana. Amumere rĩu next maingĩre rĩu next. All right. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega. Mũrũgwĩtwo Kamau Karongo ũcio raina hau background nĩ mũrũgwĩtwo Kamau Karongo MC mtarajiwa kũrĩa Gaciĩ Ndailia kwenda ngoigwa Ndailia kwenda muno na ngoigwa. Thank you so much. Nĩ tondũ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ twathoma thĩinĩ wa Mika 7:10 na niĩ ngwenda gũkũmĩrĩria ũndũ ũmwe ngwĩre atĩrĩrĩ, andũ arĩa makoragwo magĩkũnyũrũria makĩciragia we ndũrĩ kĩndũ ũgatuĩka nĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ marĩconoka. Are we together? Na nĩ ũrĩtuĩka kĩndũ tondũ Ngai witũ ndarĩaga ngima, ndarĩaga nginya matumbo nĩmo metaga matatha ona rũbariũngũ. Nĩkĩ kĩngĩ Ngai atarĩaga frecia? Nĩkĩ kĩngĩ Ngai atarĩaga? Ndarĩaga ngima. Nakĩ kĩngĩ ona nyeni ndarĩaga. Koguo Ngai no aringe kĩama anytime. Bas. Rĩu mwaka ũyũ ũrenda Ngai akũringĩre wa microphone ya kĩrĩa ĩno hau. Mwaka ũyũ ũrenda Ngai akũringĩre kĩama kĩrĩkũ? Makĩria ndĩrenda Ngai aningĩre nĩ kĩnene ta ngĩamba ahe ũgima wa mwĩrĩ wĩnaguo na ndĩnaguo na he mbeca nĩ ndĩrabatara mbeca nyingĩ. Mabataro nĩ maingĩ. Wetwo akĩiguana. Ndareke gĩkwĩre. Nĩ wona wĩna mbia. Maũndũ maya mangĩ mothe moka meigĩte. Nĩguo. Gĩtĩo. Ona rĩngĩ he kaũndũ rĩngĩ he mũndũ andũ marakwaragĩria ũru magũkua wana. Ũhoro ũcio ũgathira. Gũkũmithia ndaimono ya gwakũia tauro cianĩkĩtwo nja. Ũgũthiĩ kũndũ kwega gũtaiyagwo rĩu gũtaiyagwo indo cia mũthemba ta ũcio. Nĩndirikana ndaiyirwo tauro yakwa zima. Rĩu ndomaga ta njagathi. Rĩu kumanagia na hau nĩ ndaikarire igĩkagũra tauro ndomaga ta njagathi mũndũ ũgwĩtwo Stacy. Rĩu wagĩa mbia he mahoya mangĩ ona ũtarĩ hoyaga. Ona he mĩrimũ ta kũnyita ũhoro wĩgiĩ nĩ wĩgiĩ ũtũ. Ndũwĩgiĩ ũtũ. Aya mahuha mangĩ bani rĩu kwegetha kĩũndũ kĩngĩ bani mũngai. Thebea nĩ mũndũ ũcio nĩ mũhũnu. No rĩngĩ kaingĩ andũ mũndũ ũrathebea nĩ rĩrĩ nĩ kũrĩa ũkarĩania tondũ ndũĩ ũrakarĩa irio icio rĩngĩ nĩ mũndũ wĩna mbia ndathebeaga tondũ ũrarĩa na ũguo kahora karĩa gatunda ũguo na kagũrũ kamwe ka ngũkũ. No hĩndĩ nĩ ũngĩ nĩ wacikora okorwo nĩ ũhiki ũkoya thani igĩrĩ ũkoiga nĩ mũndũ watwarĩra. Ngwendaga kuuga atĩrĩrĩ kĩu ũkwendaga rĩ Ngai akũnengere. Amina. Ũcio wetagwo Frecia na nĩ ageithia rĩrĩa ũgeithia andũ erĩ. Geithia mũthuri waku tagwo atĩa? Etagwo Harrison. Haya wa kerĩ kengeithie ndereba ũnguaga mũno kaingĩ etagwo Aaron. Anaitwa Aaron hu? Ucio wa 44. Etagwo Aaron. Ni wa 44. Ya hau. Aiga microphone hau. Nĩ ndũkĩrĩ chonjo. Rĩu no ũkona Ngai agĩkũnengera mbia icio wetia. Ona nake mũndũ gwĩtwo Stacy nĩwe uma kũrĩa irima-inĩ cia Menengai gũthiĩ kũrora mĩtambo itũ na mĩtambo ĩhana atĩa Stacy? Ndũkĩoya microphone ũgĩtwĩre. How is Longonot? Longonot gone. Kũrĩa Menengai no nĩ Longonot kũrĩa Longonot kũrĩa mwena maĩ mahiũ. Mĩtambo nĩ mwatiga mwaceti wega? Mĩtambo ya kameme. O hĩndĩ tuĩkaga mĩtambo.
Okay, yeye gotegera mitango. Mitambo eyoni. Eyoni. Eni. Thank you so much. Na ndo akumuga ngogeithio muno. Ati dogi. Mother hen, how is she? She's very well. Where is she? She's Ako town. Ako town. Ako town. Ndaiguire mutwarithitie wega muno. Pio. Egio. Muko chonjo. Asante. Nakugeria. Atakiri undu. Riu ri twathoma maandiko thiini wa riri Mika 7. Ona Mika 7. Mika 7. Muhari wa 10. Rege ndana kuthikagiriria na rege Stacy na ngiuga Stacy he andu maigana ona he mundu wega rege gukunyururia rege akigwa kotararia gikuyu kira kiagirire na ni njwe kaundu kau no uri o mundu ati agukire wega athikuci we chonjoi utathikiriria uigue tho cito ni ire conoka ciona uguo ciona uri uraria wega ciona atene inyi mura telefaso mwina gathemba na mukaria wega tho cianyu ni ire conoka ciona uguo tho icio ituraga imunyururagia ikimuragia atirika mwathani wanyu ngai wanyu ri eko ni tukona tho icio ihotetwo igikinyagiririo thi ta ndaka ya njira-ini we haria hothe uri ringi wananyarurio kana ringi wanerwo ciugo cia guturia ngoro na ringi andu makona tai utagakinyanira kai reduri undu hana. Let me tell you something. Mika 7 muhari wa 10 we ni uri ona tho icio igikinyagiririo na ni ire conoka ciona kiundu kiria ngai areka kone ni wikiga amen. All right, thank you so much. Tuthie mwena uri ungi mwana ithe itwe mwega Mkwega fi. Wetagwo Susan Nyambura. Susan Nyambura kuma ku Pangani. Susan Nyambura. From Pangani. Ni wetagwo Pango. Wetagwo Pangani. Leure. Nyambura uretha woka gwetha mwana waku. Wetagwo atia? Mwana wako Miriano Wangari. Miriano Wangari. Wamuciarite ri? Msharire 2011. Ekura. Mwanusha anine meri 6. Na miaka 6. Ngimutwara cukuru. Koguo ni mwaka koguo ndiroria orire ri ari githina gikiahanikire. Mwaka sikumbuke. Ndio saizi ako na 14 years. Koguo ni kitu either 2016. Jo alichukulia kiona 6 years. Kido 2016 or 2017. All right. Leure. Heka ate oirwo no. Okay, wathire atiriri. Ndashera mwana ucio ri ndikwagire na haro nene muci. So mami twanjirite njurage mwana ucio ndimuiki kioro gia cucu. Ngimera ni ndige siezi muruisha kwa choo. Turari horo wa mami wao hindi yo. Mami witu but misku sijua gikawi ni mamangu Lil. Mamu wanyu akoragwo ku. Nona riu ndina tumahala toto nini niguo agurukiria agithia kaniachanisha githirani kia muciri ko kwari Njoro. Kwari Njoro. Mamu wanyu muciari acia muciarite muraigana? Hena ciana ingi ci Nairobi 2. No ngiteno mwe ndacokire kumenya thutha-ini tago Mwaura na Mimi. So heka undu kunjirite ati anga ni mawaria tagweto guo kunjirite mako ucesherito ni muoria aciaitwo ni muoria koguo mamu wanyu we mwenyewe kwira urage mwana wikie kioro ko ni Moro aca ni Njoro Jawatho we na bari ni woire ikinya riu ni twambicanire muno na hindi ona agithiwira wa nyumba athiwira wa nyumba niguo akorire mwana ucio dina mwiki kioro ukigana haro nyingi muno muci so ngiuka ngiona muthuri ni ngihika othona ndahika ari nona nginya no nginya twara muthuri ucio muci so ria manyitire namba icio ri ni ndiria kuhurira muthuri ria thimu akimwira atia kumwitishanga pesa ile heshima ikaisha so akaniambiaga uende ujiuzage but kazi ya mwisho wa mwezi mimi sitaki na kazi ya hoteli sitaki mami yoyo akwera wewe ndagi niambia nienda nijiuze so mimi nikaamua nifanyage hiyo kazi nimleteangi hiyo pesa yote ikafika mahali nikamwambia mimi bali mtu wale na nikamutigeire mwana twinake nyumba na kula ni waima kihiko nda makihiko ini twinake nyumba nigo ndakirire ngimurire na tumari ndakandashera tumahatha nigo ndamurire atiriri mami ngori atiriri we ni uko we mami tukweri
tondu ni ndurite ndiendetie kuma 2018 hadi saizi bado najiuza. Riu ndirera mami itu. Okay. Riu ndamwire we mamu wanyu ni akwiraga uthii ukeendie. Akaniambia watoto utarea aje, mimi usiniachie watoto. Ngimwira mimi siwezi jiuza. Riu ndacokire kwa muthuri uyu. Nginyita nda. Sister yake ri. Riu acokire akihura thimu akijira ona kwa muthuri ucio nduguikara. Mimi sijui aliambiaga aje huyo mzee. Kukakuwa na vita kubwa tena na huyo mzee, nikarudi home na nda yakanaga kakauma haho. Riu ndina ihuri akanaga kaniguo mami wathire cukuru ndatwarite mwana. Akira mwana nataka utoke huko, kuna mali nataka kukupeleka. Kundu kungi tena ondete wira wa nyumba. Tondu ndaigua he mwiritu waku gutagia ciana. So mwana ucio cukuru niguo athire kwirwo mama ako anataka kukuua. Mwana ucio nĩacokire akĩnjitigira. Ndaikara ta wiki tondu ndamurekereria thi na mwana tondu ni mami itu na ndanjira makani mami itu ni ndamuriri we wi mami kweri tondu agithie na mwana agirirwo cukuru ngitwo borithi. Riu nderirwo urenda kuraga mwana urorora na kahiu na ithano natakuwa mtoto. Ngira thigari atiriri juni kona ma twins ni wadogo na ni makurumaga na ndina ihu. Aria huthukuraga ititona tutujehere ndigio munene. Tukigato nja ithuothe. Mwana gitigwo thiini. Muthigari wa Nyahunya niguo mwana aririe ma. Akiuga mimi shosho aliniambia nikuje niseme ulikuwa unataka kuniua juu sitakaa na wewe. Saizi uendagi kazi ya usiku, ulikataa kwenda kazi usiku. Kazi ya usiku ndio ya mimi nilikuwa nimemwona niende hiyo kazi ya kujiuza nile watoto juu alitaki. Unaendagiria kwa. Nilikuwa nenda Sariga. Hale hamaroli. Nakuja Barnabas, Mombasa nimeenda, ndio nilea watoto. Sasa nishako shode dishirete huko. Okay. Niguo kana kanini ri. Ndatigire kurura kana kanini. Sasa tuliachana na ule mama kabisa. Nikazaa mtoto saizi akona 4 years. Mimi sijairudi huko tena. Niliambia Mungu sana nisaidie. Ndio ndora ginyagira mwana uria. Nikienda huko kwenye alikuwa anafanya kazi na fukuzo kuna mamu wanyu arutaga wira. Ngaigatwa ni muthuri ucio. Mara naambia nitaitwa mapolisi, inakuwa kama vita. Goria kiuria. Wewe ciragia mwana ucio atwarirwo ku. Mwana ucio he sister yaku wetagiaga ciana. Riu niguo ndaiguire ati mwana ucio gutwarwo kwi sister mwana kesho mami twarutagira wira, tondu mami twarutagira mwana kesho wako na shosho. Nikasikia mtoto atapelekwa huko. Na juma ishenye nimepitia kwa hiyo boma, nie mami to albiri kudiga gwa shosho. Ndarenda muthuri uria mwori amenye ena mwana ungi. Riu ni ndahuthagirwo ndina miaka nikio na miaka 10. Ndaturaga huthagirwo ni brother yake munene na kazini yake. Ya waria. Hapana, sa sister mama, brother mama yangu na kazini yangu. Nuni hakinyira handu ngimera niyo nashukuru rudi kwenda tondu ndera shushu uyu ni arakomana ni inakuwa vita. Mimi hapo ndio nilitorokanga maisha yangu ili yalipikianga hapo. Mimi nimepitia mambo mazito sana kwa hiyo boma. Na juu ninaona hiyo mtoto kuna best yangu aliniambia anaita kwenye mamangu anafanya kazi huko ni kwa aunti yake. Ananiambia Susan, mtoto wako aliambiwa ulikufanga kitambo sana. Na une mwana raisha na miaka 10 na 14 years. 14 years. Rero wiki ugo wikarite ro hau we. Getagwa atakaire tukau. Tago Merian wa. Merian wa gari. Ndenda ukaria we hau. Ukere ndure mukuo we kuo. Na haria mundu rio riu gakinyirwo ni report ino na wethe kamenya wene wenyina. Okay, Merian wa gari nini mami wanyu. Ne wonirio ndina thina muingi igikinya handu ginya ugitwaro borithi uhenani ati ndagukuraga no ria thigari cia kuririe cikenda gukuhura ukiuga niyo magutumite ri au alikudanganya. Mimi ndio mama yako na kuomba urudi home na nakuhitaji mimi pangu nimekusamehea. Mimi sitaki upitie maneno nimepitia kwa hiyo boma na kuomba tu rudi tu kwangu na sijui venye naweza kupata. Weciragiria maikaraga ku? Aikaraga Njoro. Njoro? No ndimutware nginya kuria ri. Okay. Aya, riu ri gwenda wiki uguo riu wambe riu uthii mwena uria ungi na tondu ni ugutiga namba yaku ri tukorwo tweka ati twarora ndeto iyo tucoke tugikwaririe no riu ri Ngai agutemere njira riu wikaga ati riu tondu ndwikaga ati kaire tu ni karia wewe ndio Merian wa ngari. Ndio mtoto wangu. Riu wikaga ati
ndona gifarwa gya kuhura nguo ri nendaga nafua ikikosa hawa watoto wengine twins naambia kama imekosa itabidi tulale nyumba ikifungwa juu sina mali pa kuenda yani dire kodo jeta mosha tegethie mimi nimelala hapo unaona hapa kwa safari kwa hapo nakura hapo nyuma mimi nimelala huko nje na kana kanini denako tutire tukomaga mutaro na kana kau. Alright, rĩu to gwĩkare ndenda ucoke mwena ũrĩa nĩ ũgũtiga nginya details yaku nĩguo twĩcirie ũhoro waku. Sawa ni sawa ndenda ũthiĩ nĩ njũĩ kana nĩ tũkwĩrwo kũrĩa karĩ na tũkũmenya ũhoro ũcio na wĩyũmie mũndũ nĩ kwĩyũmia na hoya Ngai Ngai nĩ akũhingũrĩra mũrango no ũtige namba yaku hau ũguo twĩcirie tũgwĩciria ũhoro waku. Thank you. Asante. Itagwo tabarĩra ya njanjo kuma gũkũ DSM Place Kijabe Street mũrũgũ witũ Susan Nyambura aretha Mary Ann Wangari ngwĩraga mĩciĩ nĩ ndogo ona rĩaku na rĩa matarĩ na kĩrĩgĩrĩro nĩwe ũmaheaga muoyo naguo nĩwe waheire angĩkorwo wĩ muoyo rĩu ũngĩigua ndeto ta ici mũndũ ekaga atĩa to gwĩkĩra karwĩmbo hanini kabanguye moyo okira mũrũthi andũ nĩ mageragĩra maũndũ maritũ muoyo naguo. Alright, nĩwe waheire ĩra Stacy atige kuga mĩtungo auge mĩtambo ndekugĩte mũtungo ekugĩte mĩtango kĩragia tiara mwĩhega rĩu adina mĩano o nĩ kada ya mahiki muoyo naguo kada ya mahiki gwĩciria either ĩkoragwo Kataro kana kada ya mahiki ĩkoragwo ku aya mũrũgũ witũ Joe Modia ndaigaga ndihota nowe muoyo niwe waheire niwe ũkĩragia mũrũgũ witũ Joe Modia aroiga nĩma no ndĩtuĩka kĩndũ ti ndereba mũhiũ ĩrĩa tũkuĩte na ngari niwe ũgiragia tũkue muoyo naguo niwe waheire niwe ũngĩragia ũngĩthengia hinya waku ndigĩtindaga thaka kamwe. Thank you so much nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ njetereire our next guest kamwe we mũthenya ona ũtukũ ũire mũtukũ njiguaga guoya. Reverend Gwandaru, People's House of Worship Kagio. ndimenyaga ndĩkũ Thank you. we mũthenya Anu waga kere andũ manakoma na angĩ mangĩmoraga angĩ manakoma na angĩ mangĩmaita tũngĩhota nĩ aroka na ribathi etiguo tondũ ngwendaga tũhonokie ndagĩka ici 4 nĩguo twĩke atĩa mena mahiũ etwo kũhonokia ndagĩka ici 4 hinya waku ndingĩkara gathakawe ndingĩhota gũcokeria wega waku. Jose nĩ ndakuona wa kũrĩa Matangi Jose Arts hoya tũmage arĩ ithe witũ mũtihiũhe tafadhali mũikare mwena ũrĩa ũngĩ tũkwenda tũrore kana no nĩ njiguaga ũru mũno mũndũ agĩcoka okĩrire tene koguo mũngĩhiũhahiũhia rĩ no tũhote gũsave mũndũ. Thank you. Wĩtagwo Mary Njeri. Mimi ni Njeri wa Mbui. Kuma kũ? Kuma Ndarugo Nyasafa. Oh. Ũcio ũngĩ tũkũmwĩta atĩa? Njĩtagwo Gladys Wangari. Gladys. Yeah. Umĩte kũ mwana itũ? Nimeta mwana wa Kino. Nimeta mwana wa Kino. Kino. All right. Rĩu mũndũ gwĩtwo Mary Njeri. Yes.
Leo we guku. Mutaini atena mundu gwitwo Wangari. Wangari ni kazini yakwa. Ni kazini yako. No mundu ana rugano rwake. Wewe woka gwetha u. Ni ndoka gwetha brother yakwa na sister yakwa. Aya. Leo ri. Omundu reke ndemuhingurire fairo yake. Tondu wa riri. Omundu na maundu make githe tu. Mundu gwitwo Gladys. Yes. Wangari. Kuma Kino tatiguo. Aya, Jerry uretha u? Ndetha brother yakwa na sister yakwa. Brother etagwo atia? Koiro ge kana kanini. Etagwo atia? Etagwo John Maigua. John Maigua. Kari ka miaka igana? Koiro ge karukenge. Riu ndie kana mamucenjire. Aya, ucio getagwo atia? Elizabeth Wanjugu. Nake Wanjugu oirwo igana atia? Oirwe na mwaka umwe. Moirwo ku? Moirwo na Ikuru Freria. No amoire? Umwe oirwo ni mutumia hindi ya Sabasaba. Makimoya magithi nake hindi ya Sabasaba kwa 92. 92. Hii Sabasaba ya juzi tu. Hizi za juzi. No bali horo wa mwaka uliko? I think ni kidu 2013 hau. 2013. Ndia Sabasaba no ihinda riu. Riu mami witu ni ari murimu wa depression. Agithi kwa mutumia akitiga kana kau getagwo Elizabeth Wanjugu. Agatiga kou ri nie ngithingira mutumia ucio tunengere mwana witu. Akiuga pana mtoto nilikuwa nimezaa mtoto Elizabeth Wanjugu, mama yako amesema alikuwa amezaa na mtoto wangu. Gikimura kinegeretwo ni sister yake makirega nake. Tugithi na tata witu tukiriboti hau Hashifu, makihura thimu makiuga tucamanie mbere. Mwanake mutumia uyu etagwo atia? Uriko? Mama Erasto. Mama Erasto. Hindi oneko? Freria. Riu maikaraga ku? Maikaraga Freria, no mwana njiguaga korwo Githumo. Kare Jaruo? Okay. Aya. So gutwikaga ati riu aigire mamu wanyu aciarite na mwanake ucio? Aciarite tena mwanake wake niguo cucu ucio ni anjire. Niguo oire kariku? Oire kairitu Elizabeth Wanjugu. Inake Maigua nake ri ni aciarirwo 2015, aciarirwo Freria thibitari wi hau wa Free Area. Aciarwo ku Free Area ri nie ndari meidi guku Nairobi. Ngihwirwo thimu ngiro mamu wanyu ni agia mwana ai oka nie ngithingio karwa mini rire oba mari guku 2015 o muthenya ucio mami ni agire kana gakahi. Ndathire ngira mami uria ndate akinjira thi ugombora nyumba ini nguka guikara ku kiratina. Ngithingi kombora nyumba ndocoka guku Nairobi ri ngirwo ningi Jerry mamu wanyu ri twathi kumwa thibitari tutina mukora ituthi niguo tumutware ku mucii. Ngimurika yeko ati ambulance moirio tuko cia mucenjia ku thibitari ati Nairobi Women Hospital ya Naikuru. Kuria kiuria? Juria. Murimo wa meciria mamu wanyu wamunyitire? Wamunyitire 208. 208? We muciare? Nike gwathire na mbere? Mami tu ni kuhika hikite kundu kungi Tiborwa. Ahika ku Tiborwa ri ni ndimenyaga niki gwathire. Mami ni ambite akaneana. Akabaka mutumia goka akamwira Wambui kio tangindeithika iritu gaka gaku ni ambite akaneana ngithi Tiborwa. Koguo mutwe athukiire Tiborwa? Athukiire Tiborwa. Ndira wiki oguo ndira waririe kana gaka gegwitwo tagwata Elizabeth Wanjugu. Karirie ukere we niwe sister yake na waririe family ya mama Erasto. Aya. Mimi naitwa Mary Njeri na mimi ndio sister ya Elizabeth Wanjugu. Mama Erasto kwa Free Area, wewe ndio ulichukua mtoto wetu tukakwambia utupe mtoto ukasema tukutane mbele, sisi hatukuweza. Sasa mimi ndio sister yake Mary Njeri na niko hapa kwa Kameme kama mtoto wetu wewe ndio uko na yeye uturudishie mtoto wetu Elizabeth Wanjugu mwenye mlichukua mkiwa na huyo shosho. Maigua nake ni ucio koiru mami riu ndathi ku thibitari ndakore Nairobi Women Hospital ndathire ngimakora ngikora mami nyiki. Koguo kari ka meri? Ni gaka guciarwo. Okay. Ni kari ga guciarwo. Riu ndathi ndamakora Nairobi Women Hospital ndakori mami nyiki. No wa mutwarite ku? Ni thibitari yo Free Area. Niki? Ni ndimenyaga uria gwathire. Ati gutwikaga ati hena andu mokaga kuiya kana kau. Hena itonga ciokaga kou magoka magapaki makari hau mendaga kuiya mwana witu. Riu makiona mathambi mami Nairobi Women Hospital.
ni ile inaitwa mchezo wa town tondu mangĩmũcokia mamũrute Nairobi Women's nĩkĩ niĩ rĩu ndio na bia no na rĩu mamũtwara nĩ mothe mekagĩrwo nduma-inĩ rĩ nĩ makoimbũka rĩu rĩ nĩ njũĩ wa Njogu Ngai nĩ egũteithia nĩgekuonekana na ndũkamake ndũkagĩe na wasiwasi rĩu rĩ we njanjo yaku nĩ ndagũtheca we rĩa mũrioro hau oro ũguo dada turuge nerugire turuge kana turuge hena ũndũ ũngĩgwenda kuga Maniari na niĩ no nyende mũndeithie mami witũ nĩ arahurũkire Januari ĩno na tondũ arahurũkia ithuĩ tũtirĩ na gwitũ na nĩ tũrĩ ciana ingĩ civi Wango Children's Home hope nĩ ngwandĩkĩire karũgano kau na tondũ me Children's Home brother akwa nĩ arĩkire cukuru kau kangĩ ke grade 9 tũtirĩ na gwitũ na harĩa tũrahurũkire mami arahurũkire Januari ĩno ndirĩ baba mamũthikire kũ twamũthikire Ng'aru Laikipia wow mũgũnda gwitũ mũgũnda wa mamu wao rĩu ana ciana icio cingĩonekana ndirĩ na handũ ingĩmatwara tondũ nĩ gũkĩhika hikĩte nĩ tũgwĩka atĩrĩrĩ twamona rĩ twambĩrĩrie kuma hau nĩ ndanoti kaũndũ kau alright ũcio nĩ rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Mary Njeri na aretha mwana wao Elizabeth wa Njogu na John maigua na mamu wao nĩ arahurũkire na ena ihoya mangĩikara kũ aya mangĩkĩoneka leo reke tũringe ndaraca twamĩkinye twakinya hau ndaraca ĩrĩ tutikaringire kuraihu alright wewe mama Erasto ninasikia kwamba mtoto mlimchukua tungependa at least mjulishe huyu sister yake na huyu tumrugamo wa Kameme kana wa Maniari huyu ni mrugamo kana mĩario ya mũndũ gwĩtwo Mary Njeri alright ndũgeitha au ndagĩka ne second nini twanjie na mũndũ gwĩtwo Gladys Wangari Kameme Kameme kayo kamuigi ne wongereirwo ugakindĩrwo hinya maita mana makĩria arahoka aichamuka kwĩgangara homoka otabarĩra nĩ nyongere hinya maita mana makĩria arahoka na gatonye wa Bogwa Men na mũthekie Ngai thinacara nginya thaa 4 karĩke kĩngĩ twĩko tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũku aichamuka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8 wakaci mwana nĩ kũmoca kwĩgangara na gabaire Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema Ngai mwathani homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ Kameme kayo kamũingĩ Pulse ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger Atini toro wa kunyitanira hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme FM na Kameme TV guciane nĩ rũgano rũdairwo haha rwa mũndũ gwĩtwa Nyambura no rũrangia anyway leo tuna Gladys Wangari we mwega kwega biũ ũhoro waku mwega biũ rĩu rĩ ũyũ nĩ cousin yaku nĩ my cousin wena ũhoro cia he nĩ ũrĩ wawaigua nĩ ndĩwĩiguĩte alright haya nĩ tũgũkĩruta wĩra rĩu we nawe rĩ ũretha ũ okay niĩ ndĩracaria my uncle etagwo Daniel wa Kaba wa Wambui na Maina kwetagwo atĩa etagwo Daniel wa Kaba Daniel wa Kaba alright orire rĩ niĩ ngĩheo rũgano nĩ my aunt orire 1997 nĩ wagũciarwo rĩ okay gũciarwo ndingĩheana story ya gũciarwo mũndũ mũgima kana orire mũndũ mũgima haya nĩ your uncle cũcũ wanyu ha cũcũ itũ nĩ akuire 2017 alright mamu wanyu mami witũ eho alright rĩu rĩ ndĩra wĩke ũguo etagwo Daniel wa Kaba nĩ ũgũkĩte na mbica yake aca ndigũkĩte na mbica alright rĩu ndĩra wĩke ũguo warĩria wa Daniel witũ ũmwĩre wĩ gũkũ kwa njanjo ũmwĩre wĩ mwana wao niĩ ndĩ mwana wa sister yake etagwo mwana wao wa Hekra wa Dia tamwĩte okay my uncle Daniel wa Kaba nĩ niĩ njũkĩte gwa Kameme gũgũcaria nĩ ngereti gũgũcaria nginya njera ndanageria gũgwetha biũ na nĩtũragũbatara wĩ harĩa hothe ũrĩ wĩyumĩrie na cũcũ onokorwo nĩ ahurũkire harĩa arĩ nĩ njũĩ nĩ ekũigua ena thayũ
All right. Leure oyo mutaraini nake atia ni kazi ni atia? Okay, mami wao na my mom ni cousins. Oh. Ndake nyito horocio. Leure ithi ni twajia wira wanyu na tutire hagioro na ndururu. Koguo mucoke na kuria matura ni njui ni tugukorwo tukiararia na inyu ica ikuhi. Mwaco githe mutiatiga details mwena uria. Urenda muthiete tucemanie hindi wengi githe tiguo. Ngwĩcia namba ĩyo mwaheana ni namba ĩyo ni. Haya, thank you so much. Mũngeithanirie. We ũikaraga Nyasafa, we nawe ũikaraga kũ? Kino. Omwe ũngeithanirie ndarugo Nyasafa, we nawe ũngeithanirie Kino. All right, thank you. Mũrũgwĩtwo Tom wa Rwathia. Wega waku mwathani no nindako hoyo tomage kwende muno nango iguage. Oyo nĩ mũnyuthani woma. Yene ngwenda kayumenya. Tom Kadere yendagia kĩrĩma yendagia mandathi kana yendagia harĩa Kino. Yene ngwenda na yakoragwo yanĩrĩrie kameme. Karirikani ũrĩa yetagwo. Ningena muno niwe Pavatondu yonje kagawega. Mũrũgwĩtwo Alex Jamii wa Pishori Rais ũranjĩra kũu Mwea nĩ kwega na nĩ twagaithio nĩ andũ a nduthi cia hau kawo cia Choma Zone. Ona rĩrĩa ndameno na rĩrĩa ndanyarauga ũnyendaga ingocio. Na rĩu nĩ ndaiguire nĩ mwathondeke cai mwarĩ naguo mapando mũthenya ũcio. Wale muhiyo muno. No rĩu nĩ mũrakorwo na cai mũingĩ mũno. Rĩu ĩraigua nginya thikũ icio na rĩu cai ũrathira mũkanengera andũ kĩrĩa matoti. Ndetiguo. That last week was very eventful. Very busy. So social media was very busy. No ngaiguĩra bũrũri wa Mũgĩkũyũ tha. Nĩ tondũ he kaũndũ andũ marenda go keep busy. I don't know by who. Nĩguo mũtikorie maũndũ marĩa mangĩ. Ngeciria ũguo nĩguo kũhana. Tondũ inyuĩ mwĩ social media-inĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũngĩhota gũtindĩka thirikari. Nĩguo inyuĩ mũngĩhota kũ represent arĩa mekũrĩa mũciĩ. Tondũ ta mũtumia ta ũyũ ikarĩra hau cũcũ. Ũyũ rĩ ndigwĩciria nĩ akoragwo TikTok. We nĩ ũkoragwo TikTok? Ona ewe TikTok? Ona Facebook haya. Arĩria hau. No rĩu ti aingĩ arika rĩaku makĩrĩ gĩthemba kĩu. Nĩguo ngakiuga atĩrĩ ngwĩciria kĩũndũ gĩthondeketwo either ndio no thondekete kana nĩ thirikari kana nĩkĩ nĩguo gĩkipe bũrũri wa Mũgĩkũyũ busy nĩguo andũ matikeyũrie kana matikorie maũndũ marĩa mavata. Ndikani ndandĩka mũbango. Ũyũ ũkiuma ũgĩteng'ũrwo ona ũtateng'ũrĩtwo he ũngĩ bado. Rĩu ningĩ ũyũ ũtahĩte ningĩ he ũngĩ rĩu marĩte mathaburia marĩte raini. Ndoiga macai macio makoragwo rĩu kũrĩa social media-inĩ. No ũyũ wa gũkũ no nginya tũkaũnyua. Awe no wa thainya rĩu wa gathemba no nginya. No tũraiga ũyũ ũrugagwo nginya ũtukũ. Ai. Wa microphone hiyo. Ndiko isi bino rome in the process. In the process ya kunywa cai rĩ ithuĩ wenyewe nĩ ithuĩ tũraninana. Nĩ ithuĩ tũranina. Tondũ icio ngĩoria mũndũ rĩ he mũndũ toĩ filmmakers a Blood Parliament nĩ maraikirio ngono ira. That is it. No he mũndũ ũĩ cai ũrĩa ũrathire ira ũtukũ thaa 8. Nĩ kũrarĩ nginya thaa 8. So tora miss maũndũ marĩa important. Very important. Yes. Advance your filmmakers are Blood Parliament. Nĩ maranyitirwo mũthenya wa ira. Rĩu tũgakipwo busy tũkaga kũrũgama na maũndũ serious ma bũrũri. Nĩ ngwĩhoya abũrũri especially bũrũri wa Mũgĩkũyũ. He kaũndũ tũrathakĩra tondũ tũĩkaine tũrĩ aingĩ and we are a force. Yes. Tũngĩerekera ũndũ ũmwe no tũhote rĩu makamenya aya mangĩerekera ũndũ ũyũ rĩ. No marugamie rege. No marugamie nginya thirikari. Rĩu ngwĩciria andũ magakipwo busy na sai. Just imagine. Nĩ ngwĩciria
Akosta isiwe ni orona guna wina miaka oro minini. Tufatie turore hau. Sai ti moru no ure. Tukiaria maundu matari serious. No ti maundu ma kunina. Kuragana, kunina. Eta ko character assassination. Yes. It is very wrong. Na sai ne orohiga muno. Anyway, thank you. Wina hakiri nyingi muno. My sister mwaga. Ndimwe muno. Ni njitagwo Esther Wanjiku wa Mwaura. Esther Wanjiku wa Mwaura kuma ku? Kuma Umoja 3. Kuma Umoja 3. Wewe mbona keno? Ni etagwo LCS Mukami. Mukami. Elsie Mukami. Elsie. Mukami? We mwega? Ndi mwega. Tagweta ritwa riaku tuigwe. Betagwo Elsie Mukami. Elsie. Mukami. Taspera Ellis. E-L-S-I. E-L-S-I. Elsie. Mukami. We wago ciarore? We wago ciarore we? Onye. Ndina miaka waciaritwo 19K. Nirora hii. Memory nirahani. Okay. We ukire gwika atia Mukami? Njukire kwetha mwana guku. Mwana wao? Mwana wakwa. Okay. Haya, Esther na ukire gwika atia? Niĩ ndimurehire. Tondu nĩ ndaku approach re Facebook. No, it's okay. Thank you. And you're a good girl. Thank you. Ngethekeria gwita good girl. Neure. Wewe na miaka igana mundu gwitwo? Niĩ ndi wa 1965. 1965. Kogwo we Day 60. Kogwo muri ka no gima yokite tene. Gimane ya tene. Wewe mukuru gukira chips. No ngoro ndi mukuru gwe chips. Chips sio kila. Sio ka isi ni ciaya. Chips ya mbere ndarerire thika no ndiahotire kuga niki ndaria. Na gicoka ngiki. Ono gigoka kwa kamera no ndirakuona. Ona tomato sauce ri. Ndageragia kwira mundu ucio ngamwira ni kurekio kindu kihana thakame. Anyway, karibuni sana. Leo Wanjiku. Els mwana wake athire ku. Mwana ucio rire December. Nora December ni ajirire. Mwana takwata. Etagwo Sami. Sami Mark. Na akijira. Na mwana ucio ni orangite thabari ingĩ. Mwana ucio no korwa miaka igana. Na miaka 9. Na uyu ni customer yakwa. Ni njururagia tissue na thabuni. So koguo ndathie kuone ajiraga tu maundu tuingi muno. Agikwera mwana ni urite. But this time twamwethari ni tumwagite last year. Last year December. Hindi we ngiorari ndaikaraga muno. All right, ndera oria murioro uguo. Ni ndawa. Na macini ni arekia tawa mutune. Na leo tawa mutune ni kuga test hizi. Te danger. Turuge ndaike mwe tuhore wonjoria riu ngioka. Toka tulikitie. No, in the meantime mwana ucio we hara niwe Sami Mark niwe turetha taria murioro uguo. Jetagwo Susan wa Mwangi, Principal Petans Technical College, Petans my choice. Meciria ma mbeũ njĩthĩ kaingĩ nĩ mendaga kũheo mwerekera nĩgetha magatua matua marumu. Na nĩkĩo Petans Technical College tũrafundithia kothi cia moko ta cosmetology iria tũrafundithia na njĩra ya mwanya gũtigĩrĩra nĩ watuĩka expert tondũ tũhũthagĩra macini cia kĩrĩu itarĩ cionekana kũndũ kũngĩ. We mũrutwo ũretha kothi. This is a life-changing opportunity to study a career in hairdressing and beauty. Tosherere Kiambu Petans Plaza, Lemuru, Githurai 45, Roiro, Thika, Naikuru, Kayole. Intekia May 2025 no irathie na mbere. Hura thimu 0707 490 390. Omega mabati, dumu zaidi, Omega mabati, dumu zaidi, Omega mabati, dumu zaidi, Omega mabati dumu zaidi kugemia na kuagiria makanitha mathibitari mashukuru. Omega mabati dumu zaidi kuma Omega mabati Kenya Limited. Ni uramenya no wikirwo customization ya mabati maku, yani utinagirie mabati kuringana na ithibi ciaku. Eni inawezekana, imefanyika na Omega mabati dumu zaidi. Etia order yaku kuhitukira 0715 33 44 44.
Thengio muno ni kuhurira reke nguhe kiugo uturi uririre ta kothi ndukana hande meigua gacira ga guthie kwene tondu muthenya umwe ciana ciaku no ciurure cigere gacira kau citari iratu citheca ngwe ni meigua yo handa mahua kana handa macungwa cingikagera ho citue ikiriaga endera ndori angi maundu mega. Kupata maundu mega kama sikiza tune yako, dial *860 *389#. Kameme kayo kamugi Boni waku Nitukomanie meshiria Mutabuini wa X. Our handle ne Kameme FM Official. Retweet, repost, like, comment. Kameme kayo kamugi Kendera shesheri wedete. Subscribe, like. Hiyo YouTube channel ya Kameme kayo kamugi ni Kameme Official. Kameme kayo kamugi. Bolichea, oi, ugenda guikara mwaka mugima wiga mbeca ukagura thimu wa thirai kana uheo thimu iyo oi urihage ukahora ukimihũthĩra mwaka ucio mugima engera ndihe ukahora nie atigithie mukuruga kuoni horo ucio Moikari wa Murang'a kuria kurigicĩirie twina date nawe gatatu gaka ukoshemanie na team kwega Nkara Gathaiya Dennis aka Board Chair na Seth Jen Ngoni wa Thoita emwe kwemwe kuma Mukoyo Murang'a ni gatatu gaka tukigagara emwe kwemwe kuma Mukoyo Murang'a tumagaretio ni Safaricom. Kayo kamugi Kameme. Ni urarora geji ya maguta kona negothira mbarathira kana uraigua kienda kuruma kanyamu kana hini uraigua mahinda ta mathire muno ndukamake. Shell has your back. Shell ni koretwo gigutungatira na mawega kwa makiria ma miaka igana. Ingira sherore hakuhi nawe unywe kahua ugure toindo twa guthiukiriaga thabari-ini urorerwo wiro na wihuri tangiria maguta hau. Shell haha gutigirira ati thabari-ini ciaku ciothe cia muturire menawe tondu kiria giothe urabatara wi barabara-ini there is Shell for you. Kambuni ya Syngenta ni marakurehera dawa cia gikiro kia iguru cia kuhurana na fall armyworm na late blight gutigirira ati urimi waku ni uragacira kumenya maingi homoka na Mansaimon na Kata. Ungienda kugia na githomo kina kinyi na gitamburitwo bururi-ini na nja wa bururi wigiritanie na St Paul's University amuni cukuru wina muthingi mwega wa gikristiano wiyandikithia wa May intake 2025 no urathi na mbere tucerere campus-ini citu nicio Limuru main campus, Nairobi campus na Naikuru campus kana utuhurire thimu namba 0728669000. Rurenda rwitu ni www.spu.ac.ke. Wigiritanie na St Paul's University wamukire cama wa githomo. St Paul's University, your university of choice. Alright. Koguo Westage ni wetikitie uguo twiga. Ndio wetikitie Ngai. Haya. Riu ri ado toto gukiaragia rohana riu ri tutigana nacio thaa ici ni igoka kwaria ni gatonye muthenya wa Monday agithoma ngathiti no andu aitu kwina thina na kwina mbu mbere especially agikorwo murimi wa waru gitunguru rĩu nĩ mũturie maru mũrĩmi wothe wa itumbĩ ndawa ngigĩ nĩ mũranjigua nĩ tondũ kwĩna mũbango rĩu kĩndũ kĩrĩa rĩu tax ĩrĩa ĩragiragĩrĩria matumbĩ na waru na itũngũrũ ciume mabũrũri ma nanja nĩ ĩreherio gucoka kuongererwo thogora wa gwĩkĩrwo VAT ĩkĩrwo thĩinĩ wa indo iria ithondekaga irio cia mahiũ ũgatuĩka hena mũndũ handũ wĩna waru nyingĩ mũno mabũrũri ma nanja ũgacoka ũgatuĩka rĩu ningĩ harĩ o mũndũ ningĩ
no ingienda kuga atiriri ni kuri kindu gigwitwo ki ni kuri rugano ruheanaga rwa ndurume na njogo njogo yatindaga gikuga ikiuga guku gugakiari ndurume thinju tondu gwatuikite ni kuri ageni maroka na njogo ni yakugaga nginya mathaa maria matagiriire ati gugakiari njogo ndurume thinju no nayo ndurume he kaundu igambaga ni thamaraga ndurume koiga maundu ni ma Ngai tiga nayo tathikagiriria tathiuthikiriria ndurume na ndiraigua horo wa ndurume ndurume ici cia ng'ondu he undu igambaga nawe utiga nayo tathikagiriria ni hau mwico-ini ikiuga maundu ni ma Ngai riu muthenya uyu ungi ageni magiuka ri ageni gwatuikite maroka Nissan ng'ima gwokire ageni aria mokire matumirwo na nduthi koguo ni ageni eri ndurume ni gugithinjwo njogo niyo yakigirirwo no ndurume ni yakionire njogo yagirwo kimera ndakwirire maundu ni make ni ma Ngai koguo miaka iyo kana matuko macio turoiga ni ma Ngai na tukumaiga moko-ini ma Ngai koguo ugwatiri ugikorwo bangitwo maundu ni ma Ngai Ngai no agarurani reke tutigane na maundu macio riu ri mundu aigite ni Samido aigite ureta kona mutwe mwega aigite no athame athie ku no athame Kenya athie ku Nyeri witikio nake riu ri mukami riu ri mwana athire nawo ye mwana ndio yathire nawo tondu ari nyumba naumire kindu 1:30 na ndiari nyumba no sister yake akiuka kinjira mami Sami ndari nyumba no ngimwira tondu au thutha witu ri ni mathiaga kuthaka kimwira no gukorwo ai hau thutha tondu ndina ciana inya tuto nini tugiuka tukijuria mami Sami ndari haha kimera hasa kimera mathie na kuu thutha mathie mamurore kana na kuu riu makithie magicoka makinjira mami tutinona Sami ni twathiururuka na tutinamona Sami ni akoragwo na wathe wa meciria kana esawa ndari ni mugukite na mbica yake aya mundu gwitwo Chege witu twarorekerie mbica nayo ranjirorera nayo arathikiriria umenye maundu ni ma Ngai maundu ni ma Ngai rucio ni rwa Ngai cia alright ni ndona ni giko aya ni yaharurukio mbica iyo niyo yaharurukio thiini wa screen ya Kameme TV iko ni mwonete Sami Mark ucio niwe turetha nyina wa Sami Mark yes tamwaririe na umwire acokera mucii nae ko he mundu muonete amwira acoke mucii kaima ni okoro kwe mundu muonete ma ramuhoya tu no ajokire tondu ndikomaga tondu kuma inde ni atwire kura but ni athi muno ni aikarite hinda ihirire no ndahoya tu mundu uria muonete ma ha agiri uria kumbika mwana nginyire no ni gucokia ngatho indira ngamona na nikigwa ndina thayo wa ngoro kinya tondu ndirenda athome ndirenda atikore ndirenda mwana wakwa athome wega nikio ndirenda Ngai hajokire na okorwo kwe mundu monete mahandu hajokiri agiri uria kumbika ndimone alright ngikorwo no onete mundu gwitwo Sami Mark mbica niwe oi twirire ni tukugira mwana ucio nyina wa Sami Mark wekaga atia ni ndutaga wira wa saruni kibarua nikio ndutaga alright urute nakio no rina twana tungi ni na twana tutatu alright kau niko kahii Sami Mark please gaka niko ka mbere asa kwina sister yake munene Esther Ayuma uyo ucio ni wa keri okay na ciagia nini alright eri baba
baba wao eo no ni mundu wa kibarua ta ici side cia Embu araitiritwo kibarua na kuu ni Julius Kibrangat. All right. Julius Kibrangat ni Kiplangat Yeah. Haya, bibi yako yuko hapa, tunatafuta mtoto Sami Mark na aendelea na kibarua. Leule nejui mwana neto kumuona muyomelirie roguo na muthie wega. Wena mundu gwitwa Esther Wanjiku uthie na mbere na kwendia wendagia ndo? Endagia tissue. Endagia tissue na thabuni na macani. Tissue, thabuni na macani kuhururia. Muri uciguraga ku? Reke tutige kuga niguo iyo ni biacara yaku ni thiri yaku. No kwende ndathomithagia ndari mwarimu na tikuritaya na no kuona private basis ni marari hauru muno na kwende ndaigite cukuru ka wira negithira ndo kamake nona maundu macio mahitukite maandiko maratu aturiganwo ni macio riu turore mbere tondu he undu Ngai agwika mweru. Amen. Wewe wa bari yao ka wira ri ndi wakwa bari ya Mwaura wa Kaigai. Bari ya Mwaura wa Kaigai. Bari ya Mwaura wa Kaigai mugeithike inyuothe mwana wanyu ndari na uru no arageria kuhurana na maisha na muona ateguka ti kwenda ni uria maratwarwo na guku na gwitu mucii ni muruka kwa bari ya Gusu no riu gukawira wagirite ki kuu nikuo muthuri wakwa imite nikuo muthuri wakwa imite no ni akuire no ni ahurukire pole. Aya riu Ngai amurathime na mweke wega mari mugundo ungi hau makwa bari ya Kaigai. Thank you. Aya muthie wega riu na ndirethaga pastor uyu wak mama Neri baba Neri jethete namba yake ni ndari namba yake ni my friend no riu ndetha namba yake ndirameaga haria ndandikite so ngikuingira inbox nigetha ndagutumeire ukinyandikira ngira njiria ndwandumeire namba no wanjirire njire aciari a mwana ucio moke 545 ndiroria no namba riu wendaga kunginyira ndendaga gukinyira good ni uguo sawa Pastor Mureithi watha ancha chogeitheke muno muthie wega riu niguo theca ciangi. All right. Murugwetwo wa Kabura Joseph ni momaya mahoya congratulations my brother arajira riu the first degree in their family iraingira muthenya wa umuthi daughter ya wa Kabura. Congratulations Hana Jenga wa Kabura itokoro ogwitwa Jenga we tondu mwiritu waku aragitwa Hana Jenga no kwe maundu maingi muno maritwa ni maingi no ugi wakacungureta gwatia gathuki no utamenyekanaga riu. Haya DJ Gakau kata ndoretia gwitigira wa ng'ombe riu abatithithio atia James wa ng'ombe kataruta wira na guku. Haya ino ungi ukoragwo na ciundo of course riu ni tuki kiege yetagwo Benson Gathongo kama at least solution make ne twamenyire ni undu wa tondu akomie na eri kanitha na kiugu ino ungi wi ciundo Manyari rĩngĩ asa nĩguo rĩu rĩrĩo mũtaratara-inĩ. All right, anyway wa Kabura Joseph congratulations na umuthi kwina graduation party no nginya ngere kuu tuthie tondu wa Kabura we have a story to tell. Twathiĩte hĩndĩ ĩmwe kũraunji rwĩmbo rwake kũrĩa base no igua andu hustlers umite haria Kambata na ario kambuni ingi ithite kwenda kugweta no tondaki no yake no andu matiri mamenya he's just a humble guy ndahura kibeni muriega karibuni sana taikarira ihau. Asante. Ni moka umwe no yo tano nero gakofia
kiage ikare uguo we mwega muno wo gutikoro na thina ona mundu angiikara na ngobia no wega riu we witagwo Isaac wa Njohi wa Kiama Isaac wa Njohi riu ri Isaac wa Njohi wa Kiama riu ri nake uyu ungi Paulo Mashira wa Kiama mwe hamwe inyuothe Mashira haya ucio ungi itagwo Kevin Maina wa Njohi wa Njohi uyu ikarita na riu moka gwika atia Musharia mwana wako orite mwana wa Mashira wa Mashira sorry mumite ku ni nyumite na nyukie muico wa rieri aregire na gutuikaga ati nirahe ingihire muthungu uria wari ni muhindi uria wari na reri na mafu ikiyo ni ahiki gucia ni ekireirwo mucere igitwarwo majengo igitumirwo na ikiaga biu na ikiaga nikio reri yakinyire hau reri yo gwatuikaga yathia nginya Meru athia Meru na Isiolo ethiite na thie Mosabeti nako ethie nginya twekanitie nginya na ku Ethiopia no ahiki acio magikia mafu ahiki mwaki muno no na Stacy ndarakeigua no tumendete ni tumendete gutakire kindu kingi tungikorwo nakio tigai no njigua ati ni mucene witu wa kwihorerithia ni ya twaikaraga ati tugaikara tununite hau mwathani akirigwo ni kia mambo akiri uguo akiona tugathekanirie na ihenya baturutaga ihoru baturutaga ihoru na kaingi mundu agigia king'otore wona mundu riu agirwo muhiki na aria makenyua gatukanio muhiki na tagathe karia kahurirwo kisi kuria tikane ni dogino anyway gwendaka kuga atiriri Nanyuki ni itura riega mwana uyu worire gwitwo Miriam Wanjiru wa Mashira Miriam Wanjiru orire ri 206 ni wa guciarwo ri 1998 Mashira witu nyina wa Wanjiru eho no ni twatiganire okay tene Wanjiru atwarite Wanjiru ari kura tuikaikara nini we 2015 ando magikati kiumano ni njugaga atiriri handu ha muragane ri kana unyito ni ihinda ria gucina nyumba ngaki tondu urenda kuonia andu muri o hamwe na niguo kuhiuhire ri nugire twona thukuru ni twaheagwo bureki ya thainya ni muno to muthomire muthabu kiogo kia hiuha ni gucokania gukorwo wi fresh ni kuo andu mangiamba uguo ngigua ni kwa hiuha aba umeri ko guthio bureki ngegerere ri hurwo ya gucoka ri akoro mwitayari ni mugicoka na tugetha no cio kioire madam ugo wa guikaria bado ndeke aya ni juga mundu take time yake no ngikorwo nako no njire basi wena miaka igana Mashira witu Mashira witu na miaka igana nina 58 afu akire mwanake munini mwanake barubaru akire barubaru tondu mundu gwitwo Jojo ri muthen late aikani 56 by the aikani I think 56 ya riu agikorwo no wende ena tulera kana ta ena tulera kana rĩngĩ mũndũ rĩngĩ waciarirwo ũguo ndagĩa twana ũguo ũngĩenda ta ũcio rĩu inyuĩ mũrathikĩrĩria Mashira witũ nĩ mũndũ mwega nĩ mũndũ mwerutĩri wĩra rutaga wĩra ũrĩkũ ndutaga wa boda rĩu nĩ mũndũ mwega kana ndutaga nginya wa mĩako nĩ mũndũ mwega nĩ kijana barubaru angĩkorwo wĩ hau rĩngĩ ndũkorwo ndĩrĩ wa ndũgĩa twana na no wende gũkorwo wĩna mũndũ wa Mashira witũ haha no maundu ni mahanikaga mwana itu niki Isaac ora
riu reke twethe mundu gwitwo Miriam Wanjiru gaka ni kairitu gaku ga guciarwo 1998 uyu ni mundu mugima no mundu mugima ndaci mundu mugima oreire ko oreire na nyuki riu ri bica ni mugukite nayo bica nä tå kå neanä icege witå ta tå harå kä ria mbica na cege nä acokete gå tuä ka må ndå mwega må no karä gabica ka mwana hau ahå rä two arä na mä aka ätatå nä wä å rä a wä harä a hau thutha angä Miriam Wanjiru Macira angä korwo nä å ratå igua worire 206 rä u å rä ona mä aka yaku ä igana ona å rorete 30 rä u rä angä korwo nä å ratå igua baba wanyu haha na baba wanyu ndangĩigua aiganĩire mwana wake atarĩ amwona Wanjiru wa Macira Miriam please twarĩrie kĩrĩa gĩa kũrakaririe coka na mũciĩ rĩu nĩ watuĩkire onawe mũtumia rĩu nawe nĩ wacokire ũkĩrora maica ũrĩa mathiaga rĩu mũndũ aneneha nĩ wacoka kũmenya kaũndũ ndonete mũtheka kumbe ti kwenda gwake nĩ maũndũ mwanake ũrĩa wĩ harĩa thutha rĩngĩ he kaũndũ arĩngĩ anona nĩ ũhikanĩtie rĩu we wĩna family rĩngĩ he tondũ rĩngĩ wona mũthĩ agĩka rĩu ũkaiga mũthĩ areka ũguo nĩki rĩu nĩ ũcokete kũmenya githĩ tiguo nginya ona no ũmwĩte kando mũthĩ nĩ ndakũrakarĩire nĩ ũndũ wa kaũndũ wekĩte kumbe ona ni no gakangora kana tiguo koguo mũtũrĩre gũtirĩ mũndũ akoragwo expert ya mũtũrĩre ona tweragwo nĩ baba ndigũkwĩra thĩna wa maitũguo nĩ ũkamenya wagũrana nĩ sawa ndĩrenda warĩrie Miriam umwire wĩ gũkũ nĩ warĩ na twana tũngĩ ndarĩ na mwanake ũngĩ eku nĩ muonanaga nĩ tuonanaga that's very good tarĩria Miriam rĩu Miriam Wanjiru wa Macira ndakwarĩrio harĩa arĩ wĩrute ũcoke mũciĩ kwarĩ na nyukie nĩ niĩ thoguo Paulo Macira wa Kĩama na no nyende ũcoke mũciĩ all right thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen Miriam Wanjiru wa Macira please ndenda Macira tanyandĩkĩre namba yaku hau nĩ namba ya babanyu ũyũ babanyu mũnini tondũ rĩu nĩ kwambĩrĩria ũkĩrĩa kũnyitana ndũkamĩheane onea mũnengere andĩke rĩu koja hina madamu Wanjira ta mwĩre ekuo mũno na ti madamu atĩ hĩ ũronania atĩ mũkorogocanu arũgamĩte biũ arũgamĩte ta rori ĩno ĩtagwo FSR ndero nĩ wamonika atĩ Kamema TV thauti nĩ yora is it true is it true rĩu nĩ ithuĩ twĩna thĩna gũka nĩkĩ nĩ ũndũ wa ũrugarĩ kana alright rĩu rĩ gũcoka gũthiĩ atĩa he mũndũ wanjĩra atĩ DJ Dibul etagwo Dickson Nyang'ole are you sure no nĩ mũndũ are you sure rĩu no atĩ okay rĩu njingĩikara na nyamba ĩno rĩ nĩ yacoka ndero nĩ yacoka ĩngĩikara na namba ĩno akĩrĩ wega rĩu rĩ ũngĩgĩa mũndũ rĩ to ũru tiguo rĩu egũcemania na mũndũ nake ũĩ ndũkoe kairĩtu kanini nĩ gegũkũgũrũkia woe mũndũ onangĩte oro maũndũ sawa ũroiga ona wangie ĩmwe ndaregete yani mũndũ Ngai nĩ ateithagia mũndũ tondũ rĩu rĩ Ngai nĩwe ũkũĩ Wanjiru Miriam Wanjiru wa Macira please agĩkorwo nĩ ũratũigua coka na mũciĩ baba wanyu gũkũ na reke ngũkwĩre ũkĩte gwethwo nginya nĩ baba wanyu mũkũrũ nĩwe mũnini kana mũkũrũ mũnini Isaac wa Njohi Kĩama Isaac wa Njohi Kĩama gũkũ cousin yaku ũgwĩtwo Kevin Maina wewe Maina wewe warĩ ni ndĩ wa 1997 koguo mũrĩ o arika rĩu rĩ Maina atĩrĩrĩ Wanjiru Maina wa baba wanyu mũnini rĩu akĩnenehire nĩ gũkũ okire gũgwetha tocoka tiguo ũcio nĩ wendo mũnene mũno na were ngwĩre Macira wĩ mũndũ mwende mũno nĩwe tũraragia nawe na kĩrĩa
na riboti ino ya mitandao riu ri akiuma cukuru kwa Miriam wewe mundu mwende muno tondu aiko urehetwo ni jeshi ino yothe ti andu aingi mendanite uguo na muturie wendo ucio Ngai amurathime thank you riu ri mweterere ni ndi mwitira mwana na we macire maundu macio mangi moka ri no wega etiguo haya thank you staisere kia thuri acio moime na all right thank you loud and clear mundu gwitwo muthie wega mundu gwitwo Nixon Mburu wa Ndugire uranjira Kindaruma mitambo ni miega asante sana haya Nyathore ni Ruthu wa Zima Nyathore nu Nyathore ni DJ Dibul we Ruthu wa Zima we ni diwisi ya DJ Dibul uguo ni gwetagwo ni ndirarega no ajira ni tukona murutu wa wira witagwo kiria etagwo Joseph kana Joseph Wang'ombe ne James Wang'ombe ugeithike muno we hari ore Ngai akurathime ndakora ko igure na muthuri nataka marenda kandeo Shix Mukogi ndunajira witagwo atia urajira ni urenda kandeo kijana barubaru and he's 58 years young very young no ngali muthuri ucio ni twaria nake njira ni arakienda mundu oiga ingiona riu daki kiuga riu no marakiandikana araiga arenda mundu tari na maundu ma ciana kana ringi mundu ringi tagia ciana kana ringi mundu wena ciana riu ciana cia hau mwihirito-ini na iyo riu vetting ni tukakimika tetiwega onake akigie mundu ni akiri mundu wi chonjo we uko aya muriega uhoro wanyu karibuni sana riu ri witagwo atia we Flora Waithera Waithera ucio ungi etagwo atia Etagwo Naomi Wacuka mutungatiri we mwega etagwo mutungatiri uriku Apostle Godfrey Chege kuma ku ndungataga Ramu kana Mombatha aya moimite ku maumite Kemeyuge we umite ku uikara ku Limuru haya inakio yogi Limuru ni mumite Limuru ku Ndeia kwa Bote na hari mwana ke etagwo Bote Bote wa Sirwa waya na no mwana ke omwega riu ri Nico no Stacy ni connect Nico 38 mundu ucio ena tumia mekumira ingi muno riu gucia no tumekithirie interview ta wira riu ni makaingiha no wega may the best team win atwe nyue mwena ni mwe kwa mwe panelini kiaga cagurira matiko igia tiri nyuma mucagurire anyway twina aitumia me haha mwethaga u ndaciragia Naomi Wacuka Naomi ni mwana waku ni mwana wakwa orire ri kwari 2021 mweri wa kana nigwathiete Saudi na akiurira na kuu akiurira Saudi Arabia na wakuciarwo ri aciaritwo 1997 ria mwico mwaragia nake niri communication yori 2021 yori 2023 okay nginya muthi uyu mwiragwo niki gwathire arari munyite no riu ni uyu Ngai ni mwega ni tondu riria ndokire guku na ngitangatha mundu gwitwo ati ni niko mzee yako sasa naweza mtaka
ni macenjiri anyway muthui uyu wi haha etagwo Apostle Godfrey Chege Apostle Godfrey Chege ni akoretwo akihoya na mutumia uyu wi haha true na ni tondu wigie cira kana kaundu gaka kahanikiire family ino na thutha wa kuhoya na tugikorwo mokite gukwa njanjo mwana wake ni aragicoka na akiriha mundu gwitwo Naomi Wacuka na kuria Saudi Arabia andu ni morire andu aingi muno na angi magaikio botho niyo itagwo njera ni tondu andu moima guku matikoragwo mahetwo utheri niki marathie gwika makoragwo mahenetio aingi ao akerwo athie wira uyu akinya kuria tiguo wira uri arathie kuruta akerwo mucara ni uyu makinya kuria ugathuka ota mundu ukamba ukarehe thina hanini warehe thina andu acio matikona mundu ugathie uguo mundu gwitwo Wacuka ina oro waku ndina oro riu waikitio njera niki ni kunyitithio ndanyitithio ni mundu uria wanjoire tondu ndambere ndathire ndarutagira family ingi family ikinyendia kwi mundu ungi rucio wakeri ndendirio gwakeri niwe wandwarire njera akihenania ni nyendagia ndawa cia kurefia na borithi meka utafiti yao makiuga gutire kindu ta kiu nyendagia na ngirekererio ndarekererio niwe wokire kungira hau niho maundu mathukanire niathire akihingira akianjigwo nyendia kwi arume riu ahuthagira ta source yake ya mbia na ni mundu muiru kana no mwarafu ni mwarafu lakini mwarafu muiru no ni waku no waku riu ria muico urahotire gwiteithura kuu atia ndokire hindi yo ria muico niguo njurere like last month ni atigire gate tondu atindaga hingire murango ni atigire gate iyo ni ya ngari hau niho ndamanĩnjire ngiura na ndora ngithi ngihoya lift bara tondu ndiarĩ onake niguo ndateithirio nĩ mũthuri akĩndwara kũndũ twĩtagwo deportation nĩ ta borithi bado na hĩndĩ ĩyo wĩna document ciaku aca gũtirĩ kĩndũ ndarĩ nakĩo nĩguo ũkiuma ũgĩthiĩ rĩu ndathi kũu rĩ kũu nĩ mateithagia mũndũ ũtarĩ na kĩndũ ugathi uga processerwo ukainuka all right muiretu gwitwo Naomi Wacuka ni umwe waria mahotete through aciari mauga gutabarira ya njanjo na makoima kuria bururi wa Saudi Arabia na angi magakiuma kuria kaingĩ thĩna ũkoragwo kuria Saudi Arabia no nĩ twari na ĩmwe ya Qatar na mũndũ gwitwo Wacuka nĩ ũratigire andũ angĩ kũu kuda ndari diari na andu ndahigitwo ndi wika ndoiga guku kwa deportation ni uratigire andu kwina andu aingi muno mekuga Kenya okay mario na mathina ta macio maku o mundu na thina wake tofauti riu ungi advice andu ati aria manenda guthie wira ku mundu agiru ni gwika atia ndingi advice mundu tondu ni maria ngereire ndigienda ungione ku agerere no mugithie mweretwo atia tugithie tweretwo turathi wira wa nyumba kwa Dani ndiahetwo boss ni nderetwo ndirathi kambuni riu ndakinya riu niguo gwathire uria gwathire wa all right na ni kuri andu manathie magageikara wega ku Saudi Arabia ngirora online hena aria maikara wega koguo ne ringi ni kimutino githia gikanyita mundu niguo kurenda gwika atia nino nyende kwanja biashara turuha the start ni hotari tondu nginya thimu ndire ndokirio uguo yani wokire ro uguo nyina Wacuka mwega ni kwega wokite gukuri I think ndokita mweri wa gatatu gwetha mwana na nĩ gwacokire gweterwo rĩu ku mwana kuma okay just ni kindu wiki igĩrĩ ũguo irathira rĩu niwe wakua kaigana ni wa mbere all right na mwiritu aroiga no wende either kwanjia biara kana na aranjirite angiona handu wira mwega no warute Wacuka no wira no urute kana ni uracenjirie
no ndute wira all right riu ndenda riu we hau we arie wikarite ro hau na we arie we andu a Kenya we andu a Kenya andu a wendi mwega mundu gikorwo na kawira akwire mundu ungenda go support biashara ta we arie no nyende andu a wendi mwega uri ungikorwo na wira andeithiririe tondu nginya guikara tutire turorura kwa andu tugikaraga kwene igiona wira no ngene kana ona mundu ungihota kundeithiriria nyanjionaga biashara no jigue wega. Alright, ino ni family ihataririkiire twina nyina wa Wacuka ararutaga wira wa nyumba kundu ni undu wa thitiguo areraga andu akuru riu hindi ria mwana wake akiuri ni undu wa stress cigukirema katiguo ndatigire riu ri we urutaga wira wa kiria metagwo caregiver ungiona wira wa caregiver no urute ndokeari andu angai ni njui ni muri munyitagwo ni tha angiko hena mundu wina wira wa caregiver ta nyina wa Wacuka we arie ni ingirda tu mundu ungeigua tha tu akikorwo na mundu wina mutumia mukuru kana mundu wina murwaru ngenda kurorerwo ni no ndimurore no ndimurutire wira tondu ndina ciana tutiri na nyumba in fact ni turakoma mundu ari ona ni warathi gukoma tutiri yani tutiri atekana atia kogo ikiona mundu ngituteithia no tukene ni at least ngoro de stable maisha nigetha hote kurera ginya ciana icio ingi cie thutha riu ri uraikaraga kutene tende ikara kundirandikitwo wira mbere ndaunda muthuri akwa ndaikara kwa ngingatwo riu ngiuka ngiandikwo wira akwirire ko kaikara Mombatha akwa ngiuka kwa Machakos twiko tutiraiguana na aciari ngiuma kuu ngiuka ngiona wira Nairobi Nairobi ciana ciakwa cina sister yakwa alafu riu ndatiga wira ndirakorwo riu ndire handu ndi egatiriri tau no muthii mweka nyumba onokorwo ni ka 2,000 netiguo ndareka namba gaku wi hari o mundu ungihutio 0701 66 52 31 all right andu aya mangiona andu ha guikara mutugatiri andu aya uguo niguo maikarite guo kwerwo andu aya ndamamenyire through mahoya na nikoretwo tugithaitha Ngai na nituracokeria Ngai ngatho ni tondu wa mbere mwana gucoka uria mwatunyitiriire ni tondu wa kwanjia gwetha mwana ni tondu harari haritu hatirari hauthu ni tondu gutiri document arari nacio no Ngai akiri mwega riu ri uguo moiga maraikara ona guka haha ona muthenya wa muthi ni thina ni tondu ona no gwetherera fair ndirakorwo ngietherera nigetha ndima support ona hindi we ngimerigite haha. Thank you. Riu ri wina namba ino ni namba kuma ritwa ririku Flora Wacuka kana Flora Waithera aya ndenda angikorwo na wende kurugama na andu atu tumakomborere ka nyumba no kone ka 2,000 mathie handu mangeikara muraire ku muraraga ku niko neria riku muraikara tau tha ici ndaire kwa murata akwa wendani wendani kwigoro ani kwa murata tu ndirathie nigo ndoiga atiriri riu ugucaria handu no kone ka 2,000 ireragira ruko-ini aya 0701 66 52 31 yuma ritwa ririku Flora Wacuka aya na tondu mwana ni aragiukire ri Ngai angiguteithia we wina kindu giaku ungikirira andu aya ri githito hoke wake 0701 66 52 31 aya agikorwo wina kindu ungimekirira Ngai no akurathime na gwikega reke nyone ritwa rira riukiuma Flora Wacuka all right riu ri ni nduragiuga ni atiriri muturire wanyu ri Ngai no auhe kiambiriria tha ici kona kiambiriria kiega na niguo guthii ni njui next year hinde tariri ri maundu manyu magakorwo me chonjo riu ndenda mucoke mwena uria na ni njui Ngai ni akumuringira kiama 0701 66 52 31 ungiona kindu ungimekirira no mekirire mambirie muturire 070
1665231 mutungatiri ya kurathime riu ri mu ni mukiona nginya mbeca cia gucoka ona inywe ngai ya murathime na kunyitirira muno Nyali na programu ino yaku ni tondu ni ukoretwo ri uteithio kuri ruriri no thie na mbere mwathani uria utkundanagia mai nake ni agakundio koguo ngai arokurathima no kuruini agwike wega. Amen. Thank you. Okay. All right. Leto arero ima kedole rege to daiki kedo. Ima rere rero ima Flora Washuka. Thank you. Era muma modimo no leogi. Kaya koradi. All right. Modo gweto muzizi wa waru gwecia ni wake igweta. Muzizi wa waru no igweta ginya waru ne kuma mafururi manaja. Taje kana muzizi adole hadule we hana radio ini. No tugire maundu na magai. Ndondoro me igire maundu na magai. Haya, ai mundu Raja Haroman Nyare, mzee ako sawa kabisa, anaweza chukua my mom. She's 50 years old and a divorcee for the past 10 years. Last born wetu ako form 3. Tunataka step dad. Na huyu ako sawa. Dakura muthuri ena kiria muno. Ena kiruge gwitwo dimadi muno. Njugaga mundu wothe mundurume angeiga wega. Ageko ni ukubona mundu gwitwo Ibrahim nginya na miaka igana ni arigithatha githindo ukione chonjo. Aya. Mundu gwitwo Charles ajira we chonjo. Mundu ajira mundu gwitwo nichukulie namba ya huyo mama wa caregiver please. Aya. Ona gugutumira haha orori mundu gwitwo wa 0701 66 52 31 dawe ikiria na beo ewaria nake. Aya tukirore kana uyu kawega riu ri guthiete ro wega na muthenya wa Saturday ni twari na njanjo yari ya bata muno na hari mutumia ni twagicokire mutumia ule wari haha baba wao ahikitie atumia eri na mutumia munwe watigirwo ciana na akimurera ethaga mutumia ucio amwene thengi but finally twagicokire tukimanyitithania muthuri ndakwira ha mundu ngiraja ni connect. I am 38 years. Why? Okay. Leu uyu uraiga uyu arenda kwaja ni mundu ndunajira ni jira irogo one agani to fresh ya jira dake fresh ndukamake fresh ya thama mwa muthuri na ni sawa na guthiete ro wega haya ne ndengerwo mundu ucio ungi thaitha tune yakinya tambe tuthomerwo mohoro na leu guka turikiririe na mundu ugwitwo Kentans MCA wa kuria mwena wa Thika kuria mwena wa Kiandutu uguo agaithike muno na muthenya wa Tuesday tucemanie twari tubangane. All right, asante sana. Mundu okay neginyo na mundu witwo mohoro wena wamenye guthoma mohoro ndugioka guthoma mohoro dogie haya ni sawa. All right, na mwantumia ucio mungimwikirira kindu 0701 665231 ageteithika ithio to ngiorio aya mundu gwitwo Dan kaire tiga korwo igati dogie nyamu ati gathome mohoro ati no kamathome aya Dan wa ina ni akinya to ni thaa ithatũ na ndagĩka ĩmwe turugie athome mohoro ndacoka riu njuke turikiririe gaitoro murathima na mweke wega. Eno ni njanjo kuma guku DSM Place Kijabe Street ukimemerekerio ni Dr. Manyari. Good morning.